Mũthikĩrĩria wakwa, ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩruta ũhoro wa Ngai thĩinĩ wa Bibilia, na ũhoro ũrĩa tũreruta lesson-inĩ ya mĩeri ĩno ĩtatũ, October, November na December mwaka ũyũ wa 2023, kĩongo kĩayo nĩ gũtũmwo nĩ Ngai, gũtũmwo gwakwa. Gũtũmwo nĩ Ngai, gũtũmwo gwakwa. God's mission, my mission. Ĩno nĩ lesson ya mbere na kĩongo kĩayo nĩ ũtũmwo witũ nĩ Ngai, gĩcunjĩ kĩa mbere. God's mission to us, part 1, ĩrĩa ĩrathomwo September 30 nginya October 6, nĩgetha andũ marĩrĩrie October 7 mwaka wa 2023. Ataũri, atabarĩri na athomi aku nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu. Nĩtũcokie ngatho. Awa mũthingu, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria nĩ gũtũhe kahinda gaka kũigua kiugo gĩaku. Tũteithie tũgĩthoma lesson ĩno, mũndũ o mũndũ akue kĩndũ gĩkũmũguna. Tũhotithie gwĩtĩkĩra ũguo tũraheo wĩra wa kũruta o kiumia o kiumia, gwĩciria ũrĩa tũrathoma na gũkorwo na andũ tũrahoera o kiumia o kiumia. Twĩtĩkĩre gũtũmwo nĩwe na kũrutithania wĩra nawe. Thengiũ Awa, twarana na ithuĩ, na ũrathime mũndũ o mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria, tũhote kũrũmĩrĩra wega na kũgĩa na ndereti na andũ arĩa angĩ ũhoro waku. Thĩinĩ wa maũndũ mothe Ngai witũ, ngumo na ũgooci rogũcokerera. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya mbere, kuota ya 4, mwaka wa 2023, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ ũtũmwo witũ nĩ Ngai, gĩcunjĩ kĩa mbere. Ũtũmwo witũ nĩ Ngai, gĩcunjĩ kĩa mbere. Mathomo ma kwĩruta kiumia gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria 3 mweri wa 9 nginya 15, kĩambĩrĩria 28 mweri wa 15, thama 29 mweri wa 43 na 45, Mathayo 1 mweri wa 18 nginya wa 23, Johana 1 mweri wa 14 nginya 18, Johana 6 mweri wa 16 na Johana 14 mweri wa 1 nginya wa 3. Gĩcunjĩ gĩa kũnyitana mũtwe nĩ kĩambĩrĩria 3 mweri wa 9. Ekuga atĩrĩrĩ, no Mwathani Ngai agĩĩta mũrũme ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Wĩra wa kũhunjia ũkoragwo na kĩhumo na muoroto waguo harĩ Ngai. Wĩra wa gũtũma ndũmĩrĩri ndwambĩrĩirie rĩrĩa Aburamu etirwo, ũrĩa tũthoma kĩambĩrĩria 12 mweri wa 1 nginya wa 4, kana hĩndĩ ya Thama, ũrĩa tũrathoma Thama 12 mweri wa 31 nginya 42. Kĩambĩrĩria 12 mweri wa 1 nginya wa 4 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nake Jehova nĩerĩte Aburamu atĩrĩ, thama ume bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Niĩ nĩngagũtua rũrĩrĩ rũnene na nĩngakũrathima, nĩngatũma rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe nĩũgatuĩka kĩrathimo. Nĩngarathima arĩa magakũrathima, na ũrĩa o wothe ũgakũruma, na niĩ nĩngatũma anyitwo nĩ kĩrumi. Nao andũ othe a thĩ nĩmakarathimwo nĩ ũndũ waku. Mweri wa 4. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu akiumagara agĩthiĩ o ta ũrĩa Jehova amwathĩte, nake Loti agĩthiĩ nake. Aburamu aarĩ na mĩaka 75 rĩrĩa oimire Harani. Naho Thama 12 mweri wa 31 nginya wa 42 ekuga atĩrĩrĩ, o ũtukũ ũcio Firaũni agĩĩta Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, ũkĩrai, ehererai andũ akwa, inyuĩ ona andũ a Isiraeli othe, thiĩi mũgatungatĩre Jehova o ta ũrĩa mũrĩtie.
oyai ndũũru cianyu cia mbũri na cia ng'ombe o ta ũrĩa mũroigĩte na mũthiĩ, na mũndathime o na niĩ. Nao andũ a Misiri makĩhĩka andũ acio moime bũrũri ũcio na ihenya, nĩgũkorwo moigire atĩrĩ, kwaga ũguo tũgũkua ithuothe. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩoya kĩmere kĩao gĩtanekĩrwo ndawa ya kũimbia na magĩgĩkuua na ciande, nayo mĩharatĩ yohereirwo nguo-inĩ. Nao andũ a Isiraeli magĩĩka o ta ũrĩa merĩtwo nĩ Musa, na makĩhoya andũ a Misiri mamane indo cia betha na cia thahabu o na nguo. Jehova agĩtũma andũ acio metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri, nao makĩmahe kĩrĩa gĩothe metirie. Nĩ ũndũ ũcio magĩtaha indo cia andũ a Misiri. Mweri wa 37 andũ a Isiraeli magĩkiumagara kuuma Ramesese merekeire Sukothu, nao maarĩ ta arũme 600,000, atumia na ciana mategũtarwo. Ningĩ gĩkundi kĩnene kĩa andũ angĩ nĩkĩoimagaranirie hamwe nao, o na makiumagara na ng'ondu, mbũri na ng'ombe nyingĩ. Nao makĩruga mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia ya mũtu ũrĩa mũkande makuuĩte kuuma Misiri. Maingatĩtwo Misiri na ihenya ũguo atĩ matingĩahotire kũhaarĩria irio ciao kana mekĩre mũtu ũcio ndawa ya kũimbia. Mweri wa 40 ihinda rĩrĩa andũ a Isiraeli maikarire Misiri rĩarĩ mĩaka 430. Mũthenya ũrĩa mĩaka ĩyo 430 yathirire, mĩhĩrĩga yothe ya andũ a Mwathani ĩkiuma Misiri. Ũtukũ ũcio Mwathani ndahingire riitho nĩgetha amarute kuuma bũrũri wa Misiri. Ũtukũ ũcio Aisiraeli othe mararaga matahingĩte riitho nĩ ũndũ wa Mwathani njiaro-inĩ ciao ciothe. Wĩra wa ũhonokio ndwambĩrĩirie rĩrĩa Jesũ aarĩ gũkũ thĩ, kana na thabarĩ cia ũhunjia cia mũtũmwo Paũlũ. Nĩtũthome Mathayo 1:18-25. Hekuuga ũũ: ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo watariĩ ũũ: nyina Mariamu nĩorĩtio nĩ Jusufu atuĩke mũtumia wake. No matanaikarania-rĩ, nĩamenyekire atĩ aarĩ na nda ya Roho Mũtheru. Nake Jusufu mũthuuri wake, tondũ aarĩ mũndũ mũthingu na ndangĩendire kũmũconorithia kũrĩ andũ, agĩĩciiria amũtige na hitho. No thutha wa gwĩciiria ũndũ ũcio, mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu, mũrũ wa Daudi, ndũkae gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya Roho Mũtheru. Nĩagaciara kahĩĩ, nawe nĩũgagatua Jesũ, tondũ nĩwe ũkaahonokia andũ ake kuuma mehia-inĩ mao. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe mekĩkire nĩguo ũrĩa Mwathani aarĩtie na kanua ka mũnabii ũhinge rĩrĩa oigire atĩrĩ, mũirĩtu gathirange nĩakagĩa nda na nĩagaciara kahĩĩ, nao magagatua Imanueli. Ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa Jusufu okĩrire agĩĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathĩte, nake akĩinũkia Mariamu gwake mũciĩ agĩtuĩka mũtumia wake. Mweri wa 25 no matigana kũmenyana nginya rĩrĩa aciarire mwana ũcio wa kahĩĩ, nake Jusufu agĩtua mwana ũcio Jesũ. Rĩu nĩtũigue Atũmwo 13 mũhari wa 4 nginya wa 8 aroiga atĩa. Andũ acio erĩ matũmĩtwo nĩ Roho Mũtheru magĩthiĩ nginya Selukia, na makĩhaica marikabu makiuma kũu magĩthiĩ nginya Kuporo. Rĩrĩa makinyire Salamisi, makĩhunjia kiugo kĩa Ngai thunagogi-inĩ cia Ayahudi. Nake Johana aarĩ hamwe nao arĩ ta mũteithia wao. Magĩthiĩ matuĩkanĩirie gĩcigĩrĩra kĩu gĩothe nginya magĩkinya Pafo. Kũu magĩkora Mũyahudi warĩ mũragũri na mũnabii wa maheni wetagwo Bari-Jesũ. Nake atungatagĩra barũthi ũrĩa wetagwo Serigio Paũlũ. Barũthi ũcio warĩ mũndũ mũũgĩ, agĩtũmanĩra Baranaba na Saũlũ tondũ nĩendaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Mweri wa 8 no rĩrĩ, Eluma ũcio mũragũri, amu ũguo nĩguo rĩtwa rĩake riugĩte, akĩmakararia na akĩgeria kũgarũra barũthi ũcio nĩgetha ndagetĩkie. Nayo Atũmwo 14 mũhari wa 26 hekuuga atĩrĩrĩ, moima Atalia makĩhaica marikabu magĩcoka Antiokia, o kũrĩa mahoeirwo wega wa Ngai mbere nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marĩkĩtie kũruta. Wĩra ũyũ kĩambĩrĩria kĩaguo kĩarĩ na Ngai we mwene, rĩrĩa atũmire thĩ na igũrũ ĩgĩe kuo na thutha ũcio akĩũmba andũ. Nĩtũthome kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26 na wa 27. Hekuuga ũũ: ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ
na mũhianĩre witũ mahanane na ithuĩ, nao maathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ na mahiũ ma thĩ yothe, na maathage ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake mwene, akĩmomba na mũhianĩre wa Ngai, akĩmomba marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa-nja. Thĩinĩ wa Maandĩko nĩtuonaga Ngai ũrĩa arũmbũyanagia na ciana ciake ena wendo mũnene gũkorwo hamwe nacio. Kuuma o kĩambĩrĩria-inĩ, Ngai nĩatumire ũrata na ũiguano na Adamu na Hawa. Ona thutha wa mehia kũingĩra, nĩathiĩte na mbere na wĩra wake, no rĩu atanyĩte gũcokia ũkuruhanu wake na andũ. Mũthia-inĩ wĩra wa Ngai nĩũkarĩka. Wĩthomere Kũguũrĩrio 21 na 22. Nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩyo wĩra-inĩ wa kũhunjĩria thĩ ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene. Tũthome Kũguũrĩrio 14 mweri wa 6 na wa 7. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩte rĩera-inĩ, nake arĩ na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene wa kũhunjĩria andũ arĩa matũũraga thĩ. Ũguo nĩ kuuga ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe. Mweri wa 7. Nake akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgooce we, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Mũhooei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maaĩ. Nĩ ũndũ ũcio, mũthingi wa wĩra o wothe wa kũhunjia no mũhaka ũkorwo wĩhocetie harĩ ũkuruhanu witũ na mũũmbi witũ, na ũtaũku ũrĩa wagĩrĩire wa wĩtũmi wake na ũrĩa aathanaga. No mbere ya tũtaũkĩrwo nĩ wĩra wa Ngai, nĩ ũndũ wa bata mũno tũtaũkĩrwo wega nĩ Ngai ũyũ wa wĩra. Lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kiugo kĩa mũthenya ũyũ wa Jumabiri nĩ Ngai ũrĩa ũtũkinyagĩra. Ngai ũrĩa ũtũkinyagĩra. Ngai atũmbire na mũhianĩre wake, na atũheire thĩ njega biũ, na muoroto wake warĩ tũtũũre na ũkuruhanu mwega hamwe nake. Ũkuruhanu ũtongoretio nĩ ngumo yake ĩrĩa nene na ya bata mũno, na nĩyo wendo. No nĩguo wendo ũtuĩke wa ma, Ngai ningĩ nĩatũhete kĩheo kĩngĩ kĩa goro mũno. Kĩheo nĩ wĩyathi. Wĩyathi wa gũthuura njĩra ĩrĩa tũkũrũmĩrĩra hatarĩ nganja. Ngai nĩaheire Adamu na Hawa motaro mega megiĩ ũgwati wa moimĩrĩra moru ma kwaga gwathĩka. Tũthome Kĩambĩrĩria 2 mweri 16 na 17. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ũrĩe matunda ma mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda, tiga o matunda ma mũtĩ ũrĩa ũmenyithanagia wega na ũũru. Ndũkanarĩe itunda rĩa mũtĩ ũcio, ũngĩkarĩrĩa ũgaakua o mũthenya ũcio. Shaitani nake na wara wake nĩahenereirie Hawa atĩ no arĩe matunda ma mũtĩ wa kũmenya wega na ũũru, na gũtikorwo na maumĩrĩra moru. Mũgarũ wa ũguo, Shaitani augire atĩ megũtuĩka ta Ngai, mamenye wega na ũũru. Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 5 hekuga atĩrĩrĩ, no Ngai nĩoya atĩ rĩrĩa mũkarĩa matunda macio, maitho manyu nĩmakahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenye wega na ũũru. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ Hawa agĩthuura kũrĩa na akĩhe itunda rĩu Adamu, nake akĩrĩa. Ũũmbi mũkinyanĩru wega ũgĩkĩgĩa maroro nĩ gũthũkio nĩ mehia. Hau marĩa itunda rĩu mũbango wa Ngai wa kĩambĩrĩria na gĩtũmi gĩa thĩ kũũmbwo nĩwacenjirie. Wĩra wa ũhonokio ũrĩa warĩ mũbango-inĩ wa Ngai wa ũhonokio thĩ ĩtanombwo, naguo ũkĩambĩrĩria hau. Tũthome Efeso 1 mweri wa 4. Ona mbere ya thĩ kũũmbwo, Ngai nĩatũthuurĩte tũtuĩke ake nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũkoragwo tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũcuuke mbere yake. Thoma Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 9 nginya wa 15. No Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, ũrĩ ha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ngũiguire ũgĩceera mũgũnda-inĩ, ndetigĩra tondũ nyuma njaga, nĩ ũndũ ũcio ndehitha. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũkwĩrire atĩ ũrĩ njaga? Kaĩ ũrĩte matunda ma mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanaũrĩe?
Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ-wa-nja ũrĩa waheire, ndũranie nake, nĩwe ũheire matunda mamwe ma mũtĩ ũcio na niĩ ndarĩa. Nake Jehova Ngai akĩũria mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, atĩ nĩ atĩa wĩkĩte? Mũndũ-wa-nja ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ nyoka ĩhenirie na niĩ ndarĩa matunda macio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩĩra nyoka atĩrĩ, tondũ nĩwĩkĩte ũguo-rĩ, wĩorogotwo nĩ kĩrumi gũkĩra mahiũ mothe na gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka. Ũrĩthiaga na nda, na ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Na nĩngũtũma kũgĩe ũthũ gatagatĩ gaku na mũndũ-wa-nja ũyũ, na gatagatĩ ka rũciaro rwaku na rwake. Nake nĩagakũhehenja mũtwe, nawe nĩũkamũgũtha ndiira ya kũgũrũ gwake. Nĩ ciugo irĩkũ cia mbere Ngai erire Adamu thutha wake na Hawa kũgũa? Na nĩkĩĩ gĩtũmaga ciugo icio ikorwo irĩ cia bata mũno ũrutani-inĩ wa ũhoro wa Ngai, nĩyo theology, nginya ũmũthĩ? Hatarĩ nganja, Ngai nĩamenyaga wega harĩa marĩ. Nĩ ũndũ wa guoya, Adamu na Hawa nĩo mabataraga kuona nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. No onao nĩmabataraga kwarĩrio nĩguo mataũkĩrwo nĩ moimĩrĩra moru ma mehia mao. Shaitani nĩabataraga kũhotwo. Nĩ ũndũ ũcio, Ngai agĩcoka akĩambĩrĩria kũruta wĩra wake, mũbango wa ũkũũri. Nĩtũrore Kĩambĩrĩria 3:14 na 15. Kĩambĩrĩria 3:14 na 15 hekuga ũũ: nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩĩra nyoka atĩrĩ, tondũ nĩwĩkĩte ũguo-rĩ, wee ũrogwatwo nĩ kĩrumi gũkĩra mahiũ mothe na gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka. Ũrothiaga na nda, na ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. 15. Na nĩngũtũma kũgĩe ũthũ gatagatĩ gaku na mũndũ-wa-nja ũyũ, na gatagatĩ ka rũciaro rwaku na rwake. Nake nĩagakũhehenja mũtwe, nawe nĩũkamũgũtha ndiira ya kũgũrũ gwake. Ũkũũri nĩguo kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũcokanĩrĩria thĩ kũrĩ we, kũiguithania thĩ nake we mwene. Tũthome Korintho wa kerĩ 5:19. Atĩrĩ, Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo nĩwe wĩiguithanagĩria thĩ kũrĩ we mwene, ategũtarĩra andũ mehia mao, nake nĩatwĩhokeire ndũmĩrĩri ĩyo ya ũiguithanio. Twagĩrĩire kũrora wega ona kũrĩ ũguo ũma wa atĩ mbere ya njũkanĩrĩrio na kĩĩranĩro gĩa kũiguithania, Ngai nĩokire gwetha andũ ehia. Ona gũtuĩka ũhoro ũcio wonekaga ta ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai nĩagwetete maũndũ merĩ ma bata mũno akĩũria Adamu kĩũria. Kũgũa gwitũ na wendi wake wa gũtũtũma wĩra-inĩ wake wa gũtwara ndũmĩrĩri yake kũrĩ andũ othe, nĩ tũrĩ na bata mũnene wa ũhonokio. Ngai nĩwe ũtũteithagia tondũ nĩatuĩte itua rĩa gũtũhonokia na gũikara hamwe na ithuĩ. Kuma o tene wa history, Ngai akoretwo akĩũrio ũũ: wee wĩha? Kũringana na maũndũ marĩa wĩyoneire-rĩ, kĩũria kĩu gĩgũkaga atĩa, no mũcokeirie atĩa? Lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 2 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ kĩroiga Ngai ũrĩa wendete gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai ũrĩa wendete gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thoma Kĩambĩrĩria 17 mũhari wa 7, Kĩambĩrĩria 26 mũhari wa 3 na Kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 15. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrongoreirio nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake kũrĩ Iburahĩmu na njiarwa ciake mĩhari-inĩ ĩno? Kĩambĩrĩria 17 mũhari wa 7 hekuga atĩrĩrĩ: nĩngũkĩhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa harĩ we ona harĩ njiarwa ciaku, na gĩgũtũũra nginya tene. Nĩngũtuĩka Ngai waku ona Ngai wa njiarwa ciaku. Kĩambĩrĩria 26 mũhari wa 3 naho haroiga atĩrĩrĩ: ikara bũrũri-inĩ ũyũ kwa ihinda, na nĩngũkorwo hamwe nawe na nĩngũkũrathima, nĩgũkorwo nĩwe na njiaro ciaku ngũhe mabũrũri maya mothe
na hingie mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire kũrĩ thoguo Iburahĩmu. Naho kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 15 hekuga atĩrĩrĩ, ngũtũrania nawe na ngũgitagĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩngagũcokia gũkũ bũrũri ũyũ, amu ndigagũtiganĩria nginya rĩrĩa ngahingia maũndũ macio mothe ndakwĩrĩra. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ warongoreirio nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake kũrĩ Iburahĩmu na njiarwa ciake mĩhari-inĩ ĩno? Thĩinĩ wa rũgano rwa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, Ngai nĩ athiĩte na mbere kũruta wĩra kũringana na wendi wake wa kũhingia muoroto wake. Kwa ngerekano-rĩ, thutha wa mũiyũro, andũ a Babeli nĩ matuire itua rĩa gũcokanĩrĩra kũndũ kũmwe gwaka itũũra na kĩnyũmba kĩnene kĩngĩakinyire igũrũ matu-inĩ. Ngai ona ũguo nĩ ahĩngĩcanirie rũthiomi rwao ena muoroto wa kũmahurunja thĩ yothe. Tũthome kĩambĩrĩria 11 mũhari wa mbere nginya wa 9. Kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ, andũ othe a thĩ marĩ na rũthiomi rũmwe na mwario o ũmwe. Na rĩrĩa andũ mathiaga na mwena wa irathĩro, magĩkinya werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Shinaru na magĩtũũra kuo. Nao makĩrana atĩrĩ, ũkai tũmbe maturubarĩ na tũmacine wega. Magĩtũmĩra maturubarĩ handũ ha mahiga, na rami handũ ha thimiti. Ningĩ magĩcoka makiuga atĩrĩ, ũkai rekei twĩyakĩre itũũra inene rĩna mũthiringo mũraya na igũrũ, ũkinye o matu-inĩ, nĩgetha twĩgĩre igweta, na nĩguo tũtikanahurunjwo thĩ yothe. No rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka one itũũra rĩu na mũthiringo ũcio andũ acio makaga. Jehova akiuga atĩrĩ na ngoro yake, angĩkorwo no ũndũ wa ũrũmwe wa kwaria rũthiomi rũmwe andũ aya nĩ mambĩrĩria gwĩka ũũru-rĩ, gũtirĩ ũndũ makabanga gwĩka ũkamarema. Mũhari wa 7, ũkai tũikũrũke tũkahĩngĩcanie rũthiomi rwao, nĩgetha matigacoke kũiguithania mĩario mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio, kuma hau Jehova akĩmahurunja thĩ yothe, nao magĩtiga gwaka itũũra rĩu inene. Mũhari wa 9, na nĩkĩo itũũra rĩu rĩetirwo Babeli, tondũ nĩkuo Jehova ahĩngĩcanirie rũthiomi rwa andũ a thĩ yothe. Kuma kũu Jehova akĩmahurunja thĩ yothe. Ngai agĩcoka akĩnenehia wĩra wake wa gũkinyĩria andũ ũhoro mwega. Agĩĩta Aburamu, ũrĩa wacokire gũtuĩka Iburahĩmu, atuĩke njĩra ya irathimo ciake harĩ thĩ yothe. Ũhoro ũcio nĩ ũkũwona kĩambĩrĩria 1, 2 na 3. Ciĩranĩro cia Ngai kũrĩ Iburahĩmu na njiarwa ciake ciarĩ cia mĩthemba mĩingĩ, no nĩ harĩ kĩĩranĩro kĩmwe kĩyumĩrĩtie igũrũ rĩa ciothe. Maita maigana ũna Ngai nĩanĩrĩire kũrĩ o akoiga ũũ, nĩngũkorwo ndĩ Ngai wanyu, nĩngũtũũrania na inyuĩ, nĩndĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Rora kĩambĩrĩria 17 mũhari wa 7 na wa 8, kĩambĩrĩria 26 mũhari wa 3 na kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 15. Icigo icio nĩ tũgũcithomete hau kabere hau igũrũ tũkĩambĩrĩria lesson ya mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. O ũrĩa history ĩrathiĩ na mbere, Jusufu ekorire Misiri nĩgetha akorwo mũrutĩri Ngai wĩra wa ũhonokio kũrĩ andũ ake. Bibilia yonanagia atĩ hĩndĩ ciothe Jehova arĩ hamwe na Jusufu ona rĩrĩa arĩ na mathĩna maingĩ. Tũthome kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 2, wa 21 na wa 23. Kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 2 ũkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova arĩ hamwe na Jusufu, nake akĩgacĩra na agĩtũũra nyũmba-inĩ ya Mũmisiri ũcio mwathi wake. Mũhari wa 21, Jehova arĩ hamwe nake, akĩmũtuga na agĩtũma etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũnene wa njera. Mũhari wa 23, mũnene ũcio wa njera ndarũmbũyagia ũndũ ona ũmwe wa marĩa mamenyagĩrĩrwo nĩ Jusufu, tondũ Jehova arĩ hamwe na Jusufu na akĩmũhe ũgacĩru maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga.
Njiarwa na njiarwa nyingĩ thutha ũcio, Ngai akĩhingia wĩra wake. Nĩ atũmire Musa kũrĩ Firaũni arĩ mũhonokia wa andũ ake kuuma ũkombo-inĩ Misiri. Hĩndĩ ĩrĩa Musa aheagwo wĩra ũcio, Ngai amwĩrire ũũ: ti-itherũ nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Thama 3:12 hekuga, nake Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩngũkorwo hamwe nawe. Na rũrũ nĩruo rũũri rwa kuonania atĩ nĩ niĩ ndagũtũma. Waruta andũ kuuma Misiri, nĩ mũgathathaiĩria kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ, Jehova nĩonanagia wendi wake mũnene wa gũkorwo hamwe na andũ ake. Thoma Thama 29, mũhari wa 43 na 45. Mũhari wa 43 ũkuga, ĩĩ hau noho ndĩrĩtũnganaga na andũ a Isiraeli, na ũtheri wakwa ũrĩa ũkengaga ho nĩ ũrĩtuaga handũ hau handũ hatheru. Mũhari wa 45 hekuga, na niĩ nĩ ngatũrania na andũ a Isiraeli na nduĩke Ngai wao. Muoroto ũmwe mũnene wa hekarũ ya kĩrĩkanĩro gĩa tene warĩ ũrĩkũ? Ngai nĩ atuire itua rĩa gũikarania na ciana ciake na njĩra ngũrani. Akĩmenyithia Musa atĩ nĩ endaga gũtũũra gatagatĩ-inĩ ga ciana cia Isiraeli, agĩaka hema ya gũtũnganwo na akĩambĩrĩria mũbango wa kũhingia muoroto ũrĩa ũngĩatũmire Jesũ Kristo akorwo arĩ we kĩhumo kĩa wĩra wake. Magongona marĩa marutagwo na ũthĩnjĩri Ngai wa Kĩyahudi maigĩtwo ho kuonania gĩkuũ gĩa Kristo na wĩra wake wa kũiguithania andũ na Ngai. Magongona macio na mĩtugo ĩyo yamo yothe ndĩarĩ na itũmi kana ũguni, tiga o ũrĩa yahutanĩtie na Kristo. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Advent Review and Herald of the Sabbath. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩake rĩtagwo Advent Review and Herald. Dithemba 17, mwaka wa 1872. Nĩ na njĩra irĩkũ wonaga Ngai arĩ kuo mũtũrĩre-inĩ waku? Lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumaine tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno nĩ Ngai ũrĩa watuĩkire ũmwe na ithuĩ. Ngai ũrĩa watuĩkire ũmwe na ithuĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩonanagia ũrĩa Mũmbi ambĩrĩirie kũhingia mũbango wake kũhũthĩra andũ arĩa magĩrĩirwo kuonanagia ũrĩa Ngai ahana na muoroto wake thĩinĩ wa thĩ. Maũndũ mothe marĩa Ngai ekire monanagia mũbango wake wa kũhunjia ndũmĩrĩri yake thĩ yothe. Kũgerera mũrathi Isaya, Ngai oigire atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai, na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ ta niĩ. Nĩmenyithanagia ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ mũthia kuma o kĩambĩrĩria. Akoiga atĩrĩ, itanya rĩakwa nĩ rĩkwĩhanda na nĩ rĩgũtũũra, na rĩhingie wendi wakwa wothe. Tũthome Isaya 46 mũhari wa 9 na wa 10. Hekuga atĩrĩrĩ, ririkanai maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, marĩa ma tene. Niĩ nĩ niĩ Mũrungu, na gũtirĩ ũngĩ tiga niĩ. Niĩ nĩ niĩ Ngai, na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta niĩ. Mũhari wa 10. Niĩ menyithanagia maũndũ marĩa magekĩka marigĩrĩrio-inĩ kuma o kĩambĩrĩria, namo maũndũ marĩa magoka ngamenyithania kuma o tene. Ngoiga atĩrĩ, ũrĩa nduĩte nĩ ũkahinga, namo maũndũ mothe marĩa nyendaga gwĩka-rĩ, no mo ngeka. Ona kũrĩ ũguo, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, wendi wa Ngai wa gũkorwo hamwe na andũ nĩ ũkoragwo na ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ kĩaheanirwo mũgũnda-inĩ wa Edeni gĩkahinga kĩgiĩ Kristo gũka thĩ mũndũ? Tũthome Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15. Hekuga atĩrĩrĩ, nĩngũtũma we na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku ĩgũtũũra ĩrĩ ũthũ. Nĩarĩkũmemendaga mũtwe,
nawe ũkamũrũma ndira. Thoma rũgano rwa kũmenyithanio kwa gũciarwo gwa Kristo Jesu thĩinĩ wa Mathayo 1:18 na wa 23. He kuuga ũũ: gũciarwo kwa Jesu Kristo gwatariĩ ta ũũ. Nyina Mariamu nĩ orĩtio nĩ Josefu, no matanahikania nĩamenyekire atĩ arĩ na nda ya Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Josefu, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio, agĩciria tigane nake na hitho. No hĩndĩ ĩyo eciragia ũrĩa angĩmũtiga, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ: Josefu mũrũ wa Daudi, tiga gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, nĩ ũndũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya Roho Mũtheru. Mariamu nĩ agaciara mwana wa kahĩĩ, na rĩĩtwa rĩrĩa ũkamũhe nĩ Jesũ, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake kuuma mehia-inĩ mao. Maũndũ maya mothe mekĩkire nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ Mwathani ahũthĩrĩte mũnabii ihinge rĩrĩa oigire atĩrĩ: atĩrĩrĩ, mũirĩtu thingi nĩakagĩa nda na nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, nake mwana ũcio agetwo Imanueli, narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ma bata makoragwo thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gũtwĩra ũhoro wa Ngai? Ngai hamwe na ithuĩ, Imanueli. Ngai nĩ atũire gatagatĩ-inĩ ka andũ ake thĩinĩ wa hekarũ, na rĩu atũire hamwe nao thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Jesũ wa Nazareti. Ma nĩ atĩ na gũciarwo kwa Jesũ, Ngai nĩ onanirie na njĩra njega wendi wake wa gũtũũra hamwe na ithuĩ na njĩra ya ũrĩa we mwene atariĩ twarora wathani wake na ningĩ wĩra wake wa gũtwarĩra andũ ndũmĩrĩri yake. Mũriũ wa Ngai arĩ mũndũ biũ, na ningĩ arĩ Ngai biũ, na nĩwe woigire: niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Ciugo icio ciĩ Johana 14:6. Thoma Johana 1:14 nginya 18. Ũcoke kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩruta kuumana na ũrĩa Kristo atwĩkĩire wĩgiĩ gũtũma kũrĩa Ngai atũtũmĩte? Johana 1:14 nginya 18 he kuuga atĩrĩrĩ: we kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma, na ithuĩ tũkĩona riri wake, riri wa mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Johana agĩkĩruta ũira igũrũ rĩake akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ: ũyũ nĩwe ndaragia ũhoro wake rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, ũrĩa ũgũũka thutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, tondũ arĩ kuo mbere yakwa. Mweri wa 16. Na rĩrĩ, kuuma wega-inĩ wake mũingĩ nĩtũrathimetwo na irathimo nyingĩ mũno, amu watho wokire na Musa, no wega wa Ngai na ũhoro wa ma ciokire na Jesũ Kristo. Mweri wa 18. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai rĩ kana rĩ, no mũriũ wake wa mũmwe, ũrĩa ũikaire hamwe na ithe na no Ngai, ũcio nĩ atũmĩte amenyeke. Ngai nĩ athire na mbere na wĩra wake na thutha ũcio kũgerera Jesũ Kristo akĩgĩa na mwĩrĩ wa nyama gatagatĩ-inĩ ga ciana ciake. Mũriũ wa mũmwe ũrĩa woimire kũrĩ ithe aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma, tũrĩa handĩkĩtwo Johana 1:14, nĩ ahingirie ũrathi wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kũringana na mũbango wa Ngai agĩtuĩka ũmwe na ithuĩ. Ngai arĩ na mwĩrĩ wa mũndũ, Ngai ũrĩa warĩ na muoroto nĩ athire na mbere kũhingia muoroto wake. Ta wĩcirie wendo wa Ngai ũrĩa ũrĩ mũnene harĩ ithuĩ atĩ nĩ okire kũrĩ ithuĩ arĩ na ũmũndũ witũ. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ wendo ũyũ mũno ũndũ wĩgiĩ gũtũmwo gwitũ kũrĩ andũ arĩa angĩ? Lesoni ya mbere mũthenya wa Jumatano tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka wa 2023.
Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatano nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga hamwe na ithuĩ. Ngai ũrĩa ũtũũraga hamwe na ithuĩ. Mũtũũrĩre na ũtungata wa Jesũ warĩ wa bata mũno harĩ Ngai ũguũrio. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3, Ngai nĩ ahotire kũguũria makĩria ũhoro wa ũrĩa we arĩ na wĩra ũrĩa arutaga gũkĩra ũrĩa ekĩte na njĩra ĩngĩ o yothe njiarwa iria ciatigarĩte. Kristo arĩ mũhianĩre mũkinyanĩru wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtonekaga, ũrĩa ũiyũrĩte maũndũ mothe thĩinĩ wake. Atĩrĩrĩ, tondũ wa kũiguana na ũndũ wa thakame ya mũrũ wake mũtharaba, nĩ tũthome Akolosai 1:15, 19 na 20. 15. Kristo nĩwe mũhiano wa Ngai ũrĩa ũtonekaga, nĩwe irigithathi rĩa ciũmbe ciothe. 19. Nĩ gũkorwo Ngai nĩonire arĩ wega mũriũ ahanane biũ nake. 20. Koguo Ngai nĩ ahũthĩrire mũrũwe nĩguo thĩ yothe ĩcokanwo nake. Ngai ahũthĩrire gĩkuũ kĩa mũriũ wake mũtharaba-inĩ nĩguo kũgĩe na thayũ. Na nĩ ũndũ ũcio indo ciothe iria irĩ thĩ na iria irĩ igũrũ igĩcokanwo nake. Thĩinĩ wa Kristo ũrĩa Ngai atariĩ nĩ wamenyithanirio biũ. Jesũ we mwene nĩ oimbũrire akiuga atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩ tũthome Luka 19:10. Ekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Thoma Johana 3:16 na wĩcũranie ũhoro waguo. Johana 3:16 ekuga atĩrĩrĩ, amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ũrona wendo wa Ngai na wĩra wake wa gũtwarĩra andũ ndũmĩrĩri ciĩna ngwatanĩro ĩrĩkũ? Thutha-inĩ ũtungati-inĩ wake, rĩrĩa Jesũ akuhĩrĩirie kiumia gĩake kĩa mũico, ũtũũro wa andũ a thĩ warĩ ũgwati-inĩ. Maũndũ marĩa mekĩkire matukũ-inĩ macio nĩ matũmire andũ makorwo na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda mokĩte. Hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa Bathaka, kĩrĩa kĩonanagia kũrekererio kuuma ũkombo-inĩ, kũhinyĩrĩrio nĩ Amisiri, Jesũ Kristo, Ngai ũrĩa watuĩkire mũndũ, nĩ eheanire akĩruta muoyo wake nĩguo atũhonokie kuuma ũkombo-inĩ wa mehia. Nĩ tũthome Akolosai 2:5-21. Ekuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmire ũcio ũtarĩ na wĩhia atuĩke mwĩhia nĩ ũndũ witũ, nĩgetha thĩinĩ wake tũtuĩke ũthingu wa Ngai. Thoma Mathayo 28:18-20. Nake Jesũ agĩthiĩ kũrĩ o akĩmeera atĩrĩ, nĩ heetwo ũhoti wothe igũrũ na gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũkĩmarutaga gwathĩkĩra maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte. Na ti-itherũ ndĩ hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe o nginya mũthia wa mahinda maya. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ tũngĩona thĩinĩ wa ũtũmwo ũyũ mũnene wa Ngai? Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma tũkorwo na ma rĩrĩa tũraruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai? Gĩkuũ gĩa Kristo kĩarĩ gĩcunjĩ kĩa mũbango wa kũiguithania, no ti mũthia wa kũiguithania kũu. Kũgerera kũriũka gwake, Jesũ akĩhoota gĩkuũ na akĩheo ũhoti igũrũ na ona gũkũ thĩ. Tũthome Mathayo 28:18. Ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩthiĩ kũrĩ o akĩmeera atĩrĩ, nĩ heetwo ũhoti wothe igũrũ na gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio agĩcoka akĩhe arũmĩrĩri ake othe wĩra wa kũruta andũ arĩa angĩ arutwo thĩ yothe, marĩ na kĩĩranĩro kĩa magegania. Na ngũmwĩra atĩrĩ,
niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe ona nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩona kĩĩranĩro kĩa Jesũ atĩ hamwe nawe hingo ciothe gĩkĩhinga mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa ũraruta wĩra wake? Lesoni ya mbere mũthenya wa Aramithi tarĩki 5 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya mũthenya wa Aramithi nĩ Ngai ũrĩa ũgacoka atũgĩre. Ngai ũrĩa ũgacoka atũgĩre. Thoma Johana 14 mũhari wa mbere nginya wa 3. Mũtigatangĩke ngoro, mwĩhokei Ngai, ona niĩ mũnjĩhoke. Thĩinĩ wa nyũmba ya Baba kũrĩ na ciikaro nyingĩ. Gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩ ngũthiĩ kuo kũmũthondekera handũ. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ-rĩ, nĩ ngacoka ndĩmũgĩre, nĩgetha ona inyuĩ mũgakorwo harĩa ndĩ. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ mĩhari ĩno ĩhutanĩtie na ndũmĩrĩri ya mũthia ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko? Hĩndĩ ya ũtungata wake gũkũ thĩ, kĩĩranĩro kĩmwe kĩa bata mũno gĩa Kristo, kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrathimetwo, nĩkĩonanĩtie rĩngĩ wendi wa Mũmbi wa gũtũũra hamwe na ithuĩ tene na tene. Jesũ oigire thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 3, na ndathiĩ na ndamũthondekera handũ-rĩ, nĩ ngacoka ndĩmũgĩre nĩgetha ona inyuĩ mũgakorwo harĩa ndĩ. Kũringana na mũtũmwo Johana, kĩĩranĩro kĩu nĩ gĩkahinga. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 3 hoigĩte atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ, rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ, nake nĩegũtũũrania nao, megũtuĩka andũ ake, nake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao na atuĩke Ngai wao. Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩtagwo The Desire of Ages, karatathi ka 26, ekuga atĩ wĩra wa ũkũũri nĩ ũkarĩka. Kũrĩa wĩhia ũingĩhĩte, wega wa Ngai nĩ wongererekete makĩria. Thĩ ĩrĩa Shaitani oigaga atĩ nĩyo yake, nĩ ĩkahonokio na nĩ ĩgatũũgĩrio. Gũkũ kũrĩa Mũrũ wa Ngai aikaraga na andũ, kũrĩa mũthamaki wa riri atũũraga, akĩnyamarĩka na agĩkua. Gũkũ rĩrĩa agatũma maũndũ mothe matuĩke merũ, hekarũ ya Ngai ĩgakorwo ĩrĩ hamwe na andũ. Na matukũ matarĩ mũthia, rĩrĩa andũ arĩa mahonoketio magathiĩ na ũtheri wa Mwathani, nĩ makamũgocaga nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa gĩtangĩtarĩka. Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Haha tũrona mbica thaka mũno ya ũkũũri. Ngai mwene wĩra wa ũhonokio mũthia-inĩ nĩ akahingia wendi wake wa gũkorwo na ciana ciake tene na tene. Kaĩ ũkĩrĩ ũndũ mwega atĩa mũndũ akorwo arĩ ũmwe wa andũ acio? O kiumia kwĩna wĩra ũkũheo. Ihinda-inĩ rĩothe rĩa ciumia 11 cia lesoni ĩno ya Oktoba, Novemba na Dithemba, nĩ ũkũheo mweke gũtuĩka mũtũmwo wa kũrutithania wĩra na Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rĩaku kwĩyonera ũrĩa Ngai arutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ũtũũro-inĩ waku. Hũthĩra mweke ũcio gwĩcũrania na ũkorwo wĩharĩirie gũtaarĩria kĩrathi gĩaku maũndũ marĩa wĩrutĩte o kiumia. Makĩria ma ũguo, kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũgũteithia wongerere kĩyo gĩaku wĩra-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũmwe wa gwĩka, ũhoe Ngai o mũthenya kiumia kĩrĩa kĩroka, ahingũre ngoro yaku nĩguo ũtuĩke gĩcunjĩ kĩa wĩra wake. Ũndũ ũngĩ wa gwĩka, menya rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩaku mũgeni, mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra nake, mũndũ wĩ nduka, mũndũ ũtwarithagia mbathi, mũndũ ũhataga na gũtheria wabici na maũndũ mangĩ ta macio. Ambĩrĩria kũhoera mũndũ ũcio o mũthenya. Kũrikĩria meciria.
Mũbango wa gũtũhonokia ndwambĩrĩirie thutha wa Adamu kwĩhia tarĩ ũndũ weciririo hi na hi kana ũndũ ũtatanyĩtwo. Mũbango ũcio waguũririe hitho ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithe kuma kĩhumo gĩa thĩ mbere ndaihu. Nĩtũthome Roma 16:25. Ĩkuuga atĩrĩrĩ, na rĩu kũrĩ ũrĩa ũngĩhota kũmũrũgamia wega nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa hunjagia, na kwanĩrĩra ũhoro wa Jesũ Kristo kũringana na ũguũrio wa maũndũ marĩa ma hitho marĩa matũire mahithĩtwo kuma tene. Nĩ kũguũrio mũbango ũcio waguũririo na watũũraga ũrĩ kĩhumo-inĩ kĩa wathani wa Ngai wĩ mũthingi wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai kuma tene na tene. Kuma o kĩambĩrĩria, Ngai na Kristo nĩmamenyete ũhoro wa ũremi wa Shaitani na kũgũa kwa mũndũ kũgerera hinya wa maheni ma mũregenyũki ũcio. Ngai ndathondekire atĩ kũgĩe na mehia, no nĩoĩ atĩ nĩmagakorwo kuo, na nĩathondekire mũbango wa kũhiũrania na thĩna ũcio mũnene. Wendo wake kwerekera thĩ warĩ mũnene ũũ atĩ nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Tũrĩa tũthomaga Johana 3:16. Hau nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩtagwo The Desire of Ages, karatathi ka 22. Kristo nderire arutwo ake atĩ wĩra wao nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũthũ, no matingĩatigirwo marũe marĩ oiki. Amerire atĩ nĩarĩkoragwo hamwe nao, na atĩ mangĩathire na mbere marĩ na wĩtĩkio, nĩmangĩathire na mbere marĩ rungu rwa ngo ya mwene hinya wothe, maikara mathĩkĩire kiugo gĩake na marutage wĩra wa Ngai, matingĩahotire gũtoorio. Thiĩi mũhunjĩrie andũ a ndũrĩrĩ ciothe, nĩguo amerire. Thiĩi kũndũ kũrĩa kũraya mũno thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa gũikaragwo nĩ andũ, na mũmenyage atĩ nĩngũtũũra ndĩ hamwe na inyuĩ ona kũu. Rutai wĩra mũrĩ na wĩtĩkio na ũmĩrĩru, nĩgũkorwo gũtirĩ hingo ngamũtiganĩria. Nĩngũtũũra ndĩ hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe, na ndĩmũteithagie kũhingia wĩra wakwa, ndĩmũtongoragie, ndĩmũmĩrĩrie, ndĩmũtherie, na ndĩmũhe ũgaacĩru wa kwaria ciugo iria igatũma andũ aingĩ marore igũrũ. Hau naho nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo The Acts of the Apostles, karatathi ka 29. Mũthenya wa Jumaa, tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Ciũria cia ndereti. Ta wĩcirie ũrĩa ciugo cia mbere iria Ngai erire Adamu na Hawa citiarĩ rĩu nĩ atĩa mweka, kana nĩkĩĩ gĩgũtũma mũrege kũnjathĩkĩra. Handũ ha ũguo, ciugo cia mbere ciarĩ wĩha. Ũhoro ũcio ũngĩtũmĩrĩria atĩa wĩgiĩ muoroto wa Ngai harĩ ithuĩ na andũ arĩa twendete? Kĩũria gĩa kerĩ. Ta wĩcirie atĩ Ngai we mwene thĩinĩ wa mũrũ wa Ngai Jesũ okire gũkũ thĩ gũtũhonokia ithuĩ. Kristo arĩ mũtharaba-inĩ nĩonanirie kĩmenyithia kĩrĩa kĩnene atĩ we nĩwe wĩna itanya rĩa kũruta wĩra wa kũhunjia ndũmĩrĩri kũndũ guothe. Ũndũ ũcio ũratũruta atĩa wĩgiĩ ngumo yake? Kĩũria gĩa gatatũ. Wĩra ũcio nĩ wa Ngai, nĩ ũndũ ũcio nĩakamũhe indo iria ciagĩrĩire na kũhe andũ hinya wa kũhingia wĩra ũcio. Nĩ ũndũ ũcio, ũhoro wa ma nĩ atĩ rĩrĩa ũrerorera moritũ marĩa andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ macemanagia namo, ũngĩhiũrania atĩa na matangĩko na mathĩna marĩa moimanaga na kũhunjia ũhoro mwega, gwĩtigĩra kana kuona ta tũtangĩhota? Mũthikĩrĩria, nĩtwakinyia mũthia wa lesoni ĩno ya kiumia gĩkĩ kĩa mbere. Lesoni ya kerĩ ĩroiga wĩra wa Ngai kũrĩ ithuĩ, gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ĩrĩa tũgũthoma Oktoba 7 nginya Oktoba 13 mwaka wa 2023. Nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyia mũthia wa lesoni ĩno na maũndũ marĩa mothe twaigua. Tũhe mĩtũkĩ ya gwĩka na kũrũmĩrĩra uge waku, nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinye kũrĩa guothe
yagĩrĩirwo nĩ gũkinya andũ makũmenye na magĩe na gĩkeno kĩrĩa ũheaga andũ kuma igũrũ, nĩ kuonania atĩ we wĩ mũthamaki mwega na nĩ ũtũroraga na nĩ wendete mũno gũkoragwo ũikarĩte na ithuĩ. Tũteithie Ithe witũ kiumia gĩkĩ, tũmenyerere mũndũ mũrathime harĩa arĩ na ũmwĩke wega. Twacokia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.